family ya uria kana umwe uria wakirwiriire wiyathi goko bururi-ini uikaine ta Brigadier Kiboko magiikitie ritana kuri thirikari oro ndumwe na wendi mwega gukorwo makimateithiriria hari kuriha na makiria marihi ma thibitari na kuria muthuri uyu agikometio thibitari-ini wa Nairobi Hospital na kuria gukinyiria riu makiugite ati makoretwo makiendia indo hakuhi ciothe niguo gukorwo makirugamirira marihi kana garama ya marihi makikuria thibitari-ini maugite ati thirikari ni ikoretwo ikimahe ngiri 300 undu uria magikoretwo kana citagikoretwo ciganite riu magiikia ritana kuri andu othe a wendi mwega gukorwo makimateithiriria. Reke tukorwo kiamukira riboti iyo ya njorua iyo ikaine ta Brigadier Kiboko. Muciĩ kwa Brigadier John Kiboko mwena wa Shakora Ngorika Olkalau ni kuritana riu riikirio ni mutumia wake akiuga mendetie kiria mangihota niguo guthara muoyo wa muthuriwe. Marito makwa ni Agnes Murugi Njigoya na Njigoya ni muthuri ucio murigwa ni mulwaru na maundu mathomete mamau mothe nora muthe atecekire uri onire nginya ngaigua as a wife ni nguwa ndina murigo munene Rero kia muthuri uyu kiaiguikire ni gukorwo ni aria mathiko-ini ma mukami koguo ni kuonania atongoria othe maigwo handu hena gikuo ihinda ni rĩo kama riothe aria me thirikari-ini ukai riu mwiyumirie mundu wothe hari ari tuthie tuteithiririe biru ino e thibitari. Thirikari ya kaunti ino ya Nyandarua ica ikuhi ni iriga gutuma uteithio wa ciringi ngiri 300 kuri thibitari wa Nairobi gutirukia biru ya irongerereka o gwakia. Ndina ruo ngirugama haha ngiona tuthi atongoria a bururi uyu mokaga hindi ya mathiko. Ni maithori ma family iyo ya Brigadier Kiboko na ni amwe aria marakigerera ihinda iritu na aria makihuranire wiyathi wa